Atongoria makĩandĩka na makaiga atĩ nĩ mareciria na kwambia gũbanga ũrĩa mekũ impeach governor witũ Nyoro, na tũkamaka mũno tondũ impeachment ya governor yagĩrĩirwo gũkorwo ĩgĩkwo county assembly, na atongoria acio ũrĩa tũrarora tũkona ti matirĩ thĩinĩ wa county government. Na ũndũ wa kerĩ, ona tũkarigwo grounds iria marenda kũhũthĩra cia impeachment nĩ irĩkũ. Ithuĩ tũtionete ũndũ mũru Nyoro ekĩte. In fact, maũndũ marĩa tuonete nĩ marĩa mega mothii wa na mbere, na tũkoria atongoria aya marenda kũka kũ impeach governor na ti ma MCA, angĩkorwo nĩ makĩnogetio na kana mena tamaa mũno ya impeachment, magĩtigane na itĩ icio ciao cia kũrĩa igũrũ cia cia wajumbe, moke makĩrũgame itĩ cia MCA, angĩkorwo thuti yao no kũ impeach governor. Kũu nĩ kiugaga gĩtĩo gĩtũgũragwo na mbeca, na nĩ wega mũndũ atĩe mũtongoria ũrĩa ũngĩ atekũrumũruma, ona kwagĩa gĩthurano na andũ macindwo, ũguo nĩ ũndũ ũtũire. Gĩthurano gĩekwo na magacindana na angĩ magacindana, kĩu ti gĩtũmi gĩa gũtũma mũndũ arume ũrĩa ũngĩ, na kwanja makĩria mũno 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 amũrume na mamu wao. Kiambu County ĩna governor ũrĩa ũikarĩire gĩtĩ, ĩna ma MCA 92, na mũndũ ũrĩa wĩra ũrĩa athurĩirwo athiĩ akarute. Okorwo athurĩirwo wĩ MP, ũthiĩ ũkarute wĩra wa MP. Okorwo athurĩirwo wĩ senator, ũthiĩ ũkarute wĩra wa senator. Okorwo athurĩirwo women rep, ũkarute wĩra wa women rep. MCA ya Kiambu nĩ capable ya kũruta wĩra ũrĩa mathurĩirwo nĩ mũingĩ wa Kiambu, na tũtige kũingĩrĩrwo, tũtige gũka kuonio ũrĩa tũgwĩka. Ithuĩ twĩna ũhoti wa kwĩĩra ũrĩa twagĩrĩirwo gũkorwo tũgĩka.